Nitwacemania ndenda kuona andu aria manumireire on my Facebook live. Ndenda kuona andu aria twi hamwe na aria turatwarithania hamwe. Ndenda kumuona andu aria twi hamwe nitukwaritie twina date 8:30 na nindoka nigetha date iyo tumihingie na ndute mawoni makwa. Na ndona ni mwanjia guka data yakoma tuned from Saudi Arabia. Hana Mushina uko ndani, Irene Kariuki nidakuona, Moraya Karina and we are tuned. James Irongo Karibe tuned from Cape Town. Kate Kathy well tuned ma'am. Nyawesh Florence tuned in. Stace Lucy atumia nejwe mokete na fujo pio. Tumia mokete na fujo pio no ndamira moke muigite mahiga thi. Margaret wa Mwangi niko hapa atumia mothe mekuyura haha nigetha muige ihiga ria mbere tuhure Tabitha. Samson Ndongo, Pastor Samson in Sydney, Australia, I can see you. Wanjiro W Wanjiro, you are tuned. Tosh Antonio Jomo niko ndani. Miriam wa Kenyajui tuned from Gatondo. Gladys Heman tuned from Glitz and Glam. Nancy Moge tuned. Hannah Karaoke, Irene Karaoke, sorry, tuned. Ma'am Morenash tuned. Sharine Marian tuned. Rosarine Wagoi, Meridan, Sportishu, Di Victor, Kathen Kinga Madai, you are tuned. Veronica, Eripaz Rangata, here we come. Datayagoma, you are there. Sesh Kengori, uko tuned. MC Dimpo Smile, good. Oyoku MC Dimpos, bast. Mase Wainaina tuned. Pole was Steve tuned. Liz Karaoke tuned. Na Gladys wa Glitz and Glam nidamuona. Na nio mathondekaga andu arandu acio. Ona ici ndina cio thako thondekeirwo Glitz and Glam. Deu nio mathondekaga andu arairia njega biu guku. Irene Shege, Jerry wa Shege, Joyce Joki wa Jiru, you tuned. James Jogona in Saudia. Michael Kuria, Maggie Ivy, you tuned in Eldoret. And nidamuona muri aingi na ni mwetekira guka na ni ndamwira atiriri nyonete andu aingi mukinjuria wa muratha niki utarari uhoro wa Kamotho na bemwe uhoro wa Kamotho ni ngoretwo ngiufuata kuma riria wekirirwo ni Monica Kagoni methaini ya Kagoni no gikirwo guku ming'enda-ini cio kinyaniria ni ndi ufuatite biu koguo ni kwenda kumwira I'm not ignorant about what is happening no horo cio ndi ufuatite wega word by word. Undu uria ngwenda kuga ni uyu na tafadhali atumia muige mahiga thi tondu mahiga ni njui wiki ino atumia makuite mahiga na ciondo makuthi kuhurana na maguthi kuruta mawoni mao. But then ndenda kurugamira kuga atiriri nie tinie very smart shira-ini uyu shiro ni uhutitie andu aingi na wena maundu maingi muno rahutania namo koguo uria ngwenda kuga ni atiriri I'm only giving my opinion. Number one, twambe tumenyerere atiriri shiro uyu wi igoti-ini na ni undu wa mundu uria tawire shiro uyu wi thika na ni njui ni kuri andu mawonete TV-ini a while ago family kirwa ndikwenda kuheana muno tondu ni njui muoko wothe tondu ni muwi na ni murenda kuigua wa muratha aroiga atia. Wa muratha ti expert munene muno wa muturire no uhoro uyu wothe ri ngoretwo ngiurora uu aiko ni muranyona uria ndirarora ngoretwo ngiucuthiriria uu gaucuthiririo ngona uria kurerwo. But this is my take. Ndirenda twiciria atiriri atumia othe thiini wa Kenya na thi ng'ima ndamarora nginya aria makiri diaspora marauga Tabitha ni mutumia muru biu ona muthenya-ini rwimbo ruru muno na ikirio mahiga maingi muno no ni ndirenda ndimwire atiriri tugiuka gukinya guikiria Tabitha mahigari rekei tuthie karugendo ka muci uyu no ria tuiguite tuge atiriri muci uyu wina muthuri uretwo Kamotho. Kamotho akahikia mutumia wetagwo Virginia magaikara nake magaciara ciana
umwe na ungi ciana 12 ciana icio igaikara mucii na makarathimwo ni Ngai makagia na mucii kamucii wekega turia tugaga tumicii twega Ngai akamahe kamucii kega micii irairagwo mucii mwega amahe mucii ri Kamotho agacoka akareherwo mutumia ungi oratha akahikia mutumia ungi wa kanitha yao magacoka mutumia uyu wahikio magathie kumuraciria mena nyina yo woria wateo kugo ndenda mutanaikiria tabitha mahigari twambe tuone kibindi giki andu ara mandikite ibuku riri andu ara othe mena mehia tumaikirie mahiga mari othe kiuria kia mbere kira ndenda kuria ni atiriri mutumia wa Kamotho ri ahingirirwo nyumba ni Kamotho aikagirio irio guo ta kagui mieri ingi almost 6 months twambe twiyuria atiriri Virginia nake ri kena gathina we ta wiige hau we mutumia ati uhingiritwo mieri 6 nyumba uikagirio irio guo na gathani kona we mutwe waku utari handu urutaga wira wa naihenya weke mathabu ma naihenya ndungiruga nja ndungika kiundu ndungiuga mbu ciana iratu moikurehere irio ni ciana ciaku ucio ni Virginia ni wa mbere uri ungi ni Kamotho wa keri ati amena mutumia wake na muhingira tondu ni aciara ciana 12 ndanekora tumia ari angi mekaga aciara ciana nyingi kiuria kia mbere maraciara nau nyumba eno kiuria gia kere ningi tukuria Kamotho tondu ciana ici ni 12 ri nake mutendana hikia muiritu ahikio ngi wina ingiri 5 ri ni raithi kurera ici ciaku 12 kana raithi kuherithia ciaku 12 urehe 5 cia mundurume uki ucio ni Kamotho agacoka mutumia uyu wahikia ri ti muiritu ni mutumia wa mundu tiko muiya ni muthuri wake wa muhe na muthuri uyu ni andikite marua akauga ni ndaheania mutumia wake inyuĩ muthikagiriria ri arume ara mwena na aria moya arume agikuyu to ni mukiri nao nani ndino mwe nyumba tuikaraga nake ri mutigeke mathabu muone mundurume urauga ni aheana mutumia wake kwi mundurume oki mugikuyu mwenyu mwambe muyuria atiriri mundurume ucio biu ndonake ti wanting mundurume ucio nake na gathina gake onake ni arabatara kuroroka ne biu ati mutumia wakwa na ciana ciaku uciarite woya wahe mundurume ongi na waandika marua na tafidha arauga sio moja hata sio mbili ameandika mingi barua mingi sana akasema amenipeana kwa Kamotho ana shida hata ana ubaya amesema ni oyo forori nikiona mamaga Kenya si hami leo nilipeanwa na bwana yangu ucio ni wa gatatu mundu uri ungi wa kana ri ni susu susu mwega karema ni susu tocio no ndimwende susu wa ngirudi susu mwega mwendi Jesu agoka kwa Muriu agakora boka Muriu ri ahingiirwo kiaga ta nguku ndandoimaga susu ri nake kiuria giake ni atiriri susu akamoka akeyumira onyere agathi gweterera Yesu ugweta kwa Kenya susu agathi gweterera Jesu athi gweterera Jesu ri agayeterera andu media makamukora ku susu akaiga no free my son because I know you are destroying my son ni maundu maria ndonire ku susu araria kinya githungu I was in shock me had decided to come home tondu ndiretikio horo ucio ni susu tondu korwo susu ni ekire gwika undu nomo susu angiaumire hau nja either lebu kana thie gwa cibu kana ethe thirikari kana ethe muhiriga Kamotho amenywo kana FU kugo ndenda turore thina uyu wothe ri andu aria othe magukuite twacoka twauma family-ini ino ri tucoke tuke ona tabitha riu uyu aheanwo kuma kwi muthuriwe aheo Kamotho ri tabitha arauga mimi nilipeana na bwana yangu na nilipeana na ni ukweli
Oje atiriri ona we mutumia tondu ona atumia ni waingi haha maikitie maiga guikia ri tondu ni aheanwo nake mutumia uyu ri ni ko muri moigo mutumia nomo wina mutwe mwega ati muthuri wake ni amuheana kuri muthuri uri ungi nake ni soso nyina wa mutumia wa Kamotho soso wa mami wa Virginia ucio nake ri athie ingira gwa Kamotho moyana na Kamotho mathie kuraciria Tabitha mutumia muiru wa mwari mathie kumugira mena ginya Kamotho soso ni murona teviu tondu soso ria wagirirwo ni guthi kugurana ni soso ria wothaya nyina wa Kamotho niwe wagirirwo ni kugurira muriu mutumia no riu nyina wa mutumia athie kugirira mwari muiru okethokie mucie wa muiru kindu kiria kingi na hande ndatumia munyite wega ri tondu hau niho mutarenda kwaria ri atumia tondu muikirie Tabitha mo mahigana ni mane akibatarite guikirio maigari atumia tambai munjire atiriri githomo guti mundu rurari uhoro wa githomo ki andu aya githomo ki andu aya ri is the sole cause of this problem andu amathoma kanitha eriku kanitha no marathoma ri ahunjia aya meku andu aya wa marora atumia acio othe ri kuma nyina wa Virginia we mwene ni hindi arutite nguo ndaihu hindi amarwaga TV ni ri ari na nguo ndaihu koguo toke nyina wa Virginia we mwene Tabitha uyu mugurwo Kamotho na mumuhei mutumia andu acio othe atano ni agithomo kimwe ahunjia githomo giki ri aria mamiciridite andu aya ri to nio mama miciridite ndiarikana kiretwo nduri ndirikanie andu aya mararirikana uria kiretwo githomo kiu ri me ha in the picture tondu nio marabrain wash andu aya na nekio bururi uyu urabatara kugia na regulation cia dini iria ciothe cie bururi uyu they are supposed to be regulated tondu kuma twauma Protestant tukigena makanitha mangi ma Pentecostal mari makanitha mari very sober na nie ndiwe kira kigiragia kana kiragiria mari andu very sober maroereire witikio angi nginya metaga ngorira andu aya wona marauje gukwathuria ya kuru Bishop Makariuki Bishop Arthur Kitonga Bishop JB Masinde andu sober mahunjite kigo kia Ngai for many years. They are the church fathers of the Pentecostal movement in Kenya na makihunjia uhoro wa maginya ijirie kihano gwo yahanire but again riu kwena andu angi tururu tungi tuingi muno riu tukite I think a fourth generation riu ya ihunjio icio na ne wadu aya mara mislead andu ari angi ahunjia aya marahunjia mucio tondu maretwo kinya mabishopu ri aya mara mislead family ici ri where are they in the picture ndenda muone andu arothe to blame waini uyu tutanaikeria Tabitha mahiga twina andu aingi muno tukwamba kuhura andu ari angi tukuri uhoro wao ni atiriri itura riri ria Thika ri ni riri thirikari kundu kuu ri ni kuri cifu president ni kiwaro igire macifu ona ni gukinya handu makuithie merigo matuike responsible tondu ta uri atiriri itura riri ni riri cifu uyu itura riu ri nionire mutumia uyu akiririra gwitia ciana ciake tondu kiuria giakwa ni atiriri how can a mother cry for 4 years or more or even a week agetia ciana ciake bururi wina thirikari because according to the laws of this land kana kuringana watho ona wa kundu kuria kungi guothe mwana wothe shira wagereirwo ni gutuagwo to the best interest of a child niki kingituma bururi wina thirikari mutumia ararage akirira agitengera bururi umugima agitaga human rights agitaga FIDA agitaga media totoru mutumia ucio arateithio ni media agethaga wakiri nigetha anengerwo ciana ciake mutumia uyu ri eha bururi uyu mwena uriku nigetha atuike ni ekurira kiriro kiigana ogu agetia ciana ciake akuite na nda yake mieri 9 na ti mugoroki ni mundu soba arirage kunengerwo ciana ciarite na ti kamwe na ti twiri ciana ungi nongi ciana 12 riu icio ha ni atiriri andu ayo othe ri mamisiridetwo niki all these people are misled by faith mawetekio maya mamwe marareherwo andu ri nimo maramiciridia andu where is this church niki kiragiria thirikari urie kanitha eno ena arume marahe arume ari angi atumia ri we do not know how many other families they are misleading
ni andu igana maragio ne kanitha tocio me kanitha-ini ucio mundu urerwo ni ekuheo mutumia mundu urerwo ni egutunia mundu urerwo ni ekurerwo ciana ciake ni ikurerwo ni mutumia ungi mundu urathoma kanitha mundu rume akarugama mwendi Ngai monokia kiuga na koiga we mutumia mwana wake mutumia wake niwe ohete kamutho na mari andu ayo othe wa mathikiriria ri othe ni athomi mami wa Virginia ni muthomi wa githomo kiu ari wa githomo kiu Virginia we mwene ni gitamba yarutite ari wa githomo kiu Tabitha ni wa githomo kiu Kamotho ni wa githomo kiu muheani wa mutumia ni wa githomo kiu. Isn't this faith destroying the family? Na nikio turauga atiriri niki kiragiria andu a kanitha o ene metekere thirikari irregulate movements cia makanitha thiini wa bururi uyu, because then you can't hear such things in Rwanda. Tondu president wa Rwanda ni aregire maundu macio ma mawitikio mako mashurumaga everywhere. O mundu okira rucini biashara ria rona yara ithi kuhingura ni kuhingura kanitha. Riu ukona mundu tocio andu tacio whoever they are to ni ndimoe mekundu mara celebrate magi frustrate dia family no. Kugo ndwa marori atiriri wa munathoro igatia ni ndirauga atiriri ciro yo igotine tutikwaria muno tondu igotine no ndamwira atiriri tugikiria Tabitha mahigari. Let us go through this journey. We have a whole chain of all these people to blame. Tugi atiriri reke ciro yo otuo ni igoti watu one igoti ri tugaikaro haha koti ya mwananchi na ithuĩ to judge o uria tuka judge tora tu no Kenya ni tuigutua macira ithuĩ tukawa ma political analyst ithuĩ tukoragwo but we need to analyze this case. Wono wauma igoti-inĩ ri ni tukabuata metha ya Kagoni tondu niwe gibuatite story yo muno tukabuata metha ya Kagoni twamĩbuata ri itwere atiriri tondu cira ni wathira ri then what do we have to say about these people nigetha tumenye atiriri andu aya mateithikira mwena uriku no nie mawoni makwa ni atiriri muci ucio bareria ekuo is not just physical bareria muci ucio is even spiritual kwena bara ginya ya kiroho thiini wa family yo tondu andu aya othe ni etikia icio ni etikia koguo ni ndiamenya atiriri ni hamathomire Biblia magikora karugano ga kundu mandiko moigite ati mundu no aheane mutumia wake. Ndire handu ndaiguite Biblia-ini mundu athomete akerwo ati we mutumia wa mundu no uheanwo na ciana ikarerwo ni mundu rume ongi no ri ongi estarehe. That is a spiritual war, it is not physical. Kuguo nigetha ndikae kwaria maundu maingi tondu ciro we igoti-ini ri reke nyone uria murauga. Wanjiru me too ona Wanjiru niguo aroiga Wanjiru arauga me too ona ni ndeciria thina ucio wambe ukuanirio andu othe. Ani Wanjogu, I agree the war is spiritual, it has to be fought spiritually. Alice Mugo arauga hau nima wa muratha true physical and spiritual fights. This is a cult. Lucy April Maggie Kamotho anakaa moto kila mtu anamuogopa. Adwethe ni maretigira Kamotho. Very true, it is a spiritual war. This is a sad case. You don't know who to believe. Virginia is a good wife. Because of those stupid things hajawahi ongea mbaya. Ananyenyekea sana. Nilisikia kwa koti. Still anaita Kamotho ati my husband. Tabitha ndari handu aroimire ja aretwo muthuri wake my husband Kamotho. Tumia magai. Tabitha arauga I mean in Virginia arauga my husband Kamotho. Niguo aramwitone kuu. Ani Njogu, I agree with you. Hau ni waria wa muratha. Kamotho anakaa moto na kuhitanu pio. I agree with you, ma'am. True, it's a spiritual war. Murume ucio hihi ana hikania akiheana moka murume ucio ni aheania mutumia ona kandika marua. In fact na mutumia yake akonania marua akauga hata barua ndio hii aliandika na sio moja na sio mbili, hata ilisomwa tu hiyo barua ilisomwa, hata ndio hii ilisomwa tu. Alisema ana ubaya bwanangu, ana ubaya venye alinipeana ako tu sawa.
Andũ acio othe mena gathĩna. Wamratha also I judge my market Tabitha. How can she receive Ruracio 2 times? Nĩ kĩrumi. Wamratha I also judge my market Tabitha. Rĩu rĩ yũĩ mĩgiro nĩkĩo ũrona andũ amwe makĩrĩo nĩ irumi cia maũndũ matoĩ. Tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kwendia mũirĩtu waku maita merĩ. Nĩwagĩrĩirwo kũraga ũthoni ũrĩa wa mbere. Rĩu angĩkorwo ndũragire ũrĩa wa mbere mami wa Tabitha rĩ, onawe ndwagĩrĩirwo nĩ kũheo Ruracio rwa kerĩ. Bas ũcio nake nĩongerera point ĩngĩ. Cira ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno mena mahĩtia. Na ũrabatara ũkorektwo andũ acio othe nĩgetha ndũgacoke gwĩcokera rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri. But also ũndũ ũrĩa ũtararĩrĩrio no tangĩarĩrĩka Virginia nĩagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo ciana ciake as long as she lives. Ciana icio iraria cikauga nyina nĩ mũru na citiũĩ nĩ mũru na kĩtondũ itikĩmuonaga. Mũteteri ona ciana niĩ ndĩrauga hau ana ti ũndũ wa gwĩciria. Mũtumia ũyũ agĩrĩirwo nĩ kũrera ciana ciake na kũringana na watho wa bũrũri ũyũ. Ndikwenda gũ preempt igoti ona indo ciao iria methete na kamotho ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ kĩhoto-inĩ kĩa Tabitha cia Virginia na kamotho. Nĩgetha kamotho agĩthiĩ kwanjia mũtũrĩre ũngĩ na Tabitha mathiĩ makambĩrĩrie kũndũ kũngĩ. It is even not fair for kamotho kũrehe mũtumia ũngĩ in his matrimonial home as long as his wife is alive. Na ti kũdivorce madivorcete. Macio no mahĩtia mangĩ. Kuguo ndiramwĩra mehia marĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ makĩru. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega. Kirisbogo ugate hena mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega. All the best sawa. Steve Ken, churches need to be regulated Rwandan way. Kenya irenda gũtwarwo the Kenya way. Ti mũndũ okĩra rũcinĩ weciria ndũrĩ na ũndũ ũreka ũkauga atĩ ona eno atuĩka bishop ũkanjia kanitha na ũkanjia kũmicirithia andũ arĩa othe ignorant. Tondũ ona thĩna ũyũ ũrarĩ andũ ignorant na andũ arĩa matathomire na andũ arĩa magire privilege cingĩ nyingĩ cia mũtũrĩre cia gũcanũkĩrwo nĩ maica. Oye, someone help me food for my kids. They have gone without food since yesterday. Help me. Mena thĩna wa hakiri. The cards are real and people don't believe they exist. It is very deep. This is a spiritual battle. I too support regulation. Something is fishy in this story. Atire kĩndũ fishy. Andũ aya meyumĩrĩtie biũ tondũ andũ aya othe nĩ innocent. No thio mũndũ araigua ndahĩtĩtie. Andũ aya othe ũngĩmarora nginya makĩaria gũtirĩ mũndũ ũraigua hĩtĩtie. Andũ othe maraigua me sawa. Ona Tabitha ũcio mũraikĩria mahiga ũtaramenya nĩkĩ ekĩte tondũ already we nĩ mweane nĩ mũthuri. Mbona alinipeana hapa na kaandika barua akasema amenipeana. Akasema hana shida na kamotho ni bwana yangu. Huyo Virginia ni wa kuzaa watoto na mimi ni wa kuwalea. Mtumia si sawa. Kenya hatuhami. Huko niko togo ikara tatu gwetagwo Kenya gutiaga drama. Aroiga we ndai na thina. Soso nake. Soso agirodi. Mami wa Kamotho. Kamotho is my son. I have named him after my own father and I love him. And I want Tabitha to free my son. No soso rĩrĩa onire kĩrĩa onire. Ona ndoririe gwa cibũ kana gwa thirikari. Soso amakire. Nĩ tondũ soso endaga kũmenyerera ngwatanĩro igagara. Thima ngwatanĩro. Reno itwĩtuĩke. Ya gũkũgocithia. Ona andũ a media mathi kũu gwetha mehemehe. Soso arekeria uniform ya Girodi na aroha gĩtambaya na areigĩrĩra cuka. Manararia ta mũtumia mũgirodi. Soso kudos nĩ kũrũgamĩrĩra Ngai waku wa Girodi. Ũrauga mũtumia wa Kamotho niĩ nĩ ndĩmũĩ. Na Tabitha erũme mũciĩ wa mwana wakwa. No nona soso. Rĩrĩa niĩ nĩ kĩaumana. Soso niĩ we akeeterere Yesu kũrĩa Nyĩrĩ ndehoto. Soso niĩ ndekũhota ũrimũ akĩona we. Jesu wake wa Girodi ndekũhakwo gĩko. I love this lady. Soso rĩndĩ mũcaria. How can Kamotho deny that the last born is not his? And he can't give Virginia back the child? As the judge smiles and asks for a DNA. Rĩu macio nĩ mũndũ akũra tũtikwaria. What any weekend? Sio weekend.
By the way, ndamwira andu aya mesawa mahingicitwo ni ndini na nikio tuuga kanitha cia Kenya ciaga kuregulatwo gwe family igukua ni undu wa kanitha muheano ni etekirire kuheano ndai na thina arauga bonangu alikubali kuja nipeano hapa Magi Mike hau Benson Kigoro very true kana spiritual and physical war maundu macio mothe nimo marathi na mbere atumia mokoania ohoro ni my husband ndakora mutumia uyo nekitwo maundu macio mothe arauga tu Kamotho is my husband and I love him so much. I love my husband. I love him and I do not know why this woman is disturbing my family and I don't know. I just want to wait on my God. Riko gutavitha ndari handu ahititie we arauga Kamotho ni husband wake arauga ni muthuri wake endete arauga ni muthuri wake endete na ndai na thina nake na ni iguaga ucio niwe muthuri uria mukenagia no riu koguo nie ngetiriha ngwenda kuga atiriri mawoni makwa nie ndie no ndungi wa kuga nie ngumwira atiriri rekei twetere igoti ritue cira tugasemania haha koti ya mwananchi and we make a judgment but for now rekei twicirie horo wa barere muciucio it is not a physical war it is very spiritual eo ne bara iraro ni family eo bara spiritual tucoke twetikanirie ithuothe gutire mutumia wagireirwo ni guikara na mutumia wa na ciana cia mutumia ungi nyina muoyo gutire mutumia wagirirwo maoni manyu ni morire koguo ndikio ndiramba gutukanirwo ni ndirarigwo kuria maoni manyu mathire na niguo mauma na maingi